Ũthuthuria wa postmortem ũrĩa ũtabanirio mũthĩ thibitari-ini wa murang'a wa mwĩkũĩrwo ũmwe wa wuici wa mũigana wa mbeca itoĩkaine bengi-inĩ ya Unaitas gĩcigo-inĩ gĩa KIGUMO kaunti-ini ya Murang'a wonanitie wĩna rithathi kenda. Kuringana na Maumirira maya marĩa matabanirio mbere ya family ya mwĩkũĩrwo Joseph Kamau na maabitha a borithi hamwe na maabitha rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya borithi IPOA monanitie Kamau ahurirwo rithathi 3 cia mũtwe na ingĩ 6 mwĩrĩ-inĩ wake. Akiaria ari nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitari-ini wa Murang'a, mũthuthuria wa mĩĩrĩ Kamũtho wa Tenga nĩ ahithũrĩtie mwĩrĩ wa Kamau gũkorwo na nguraro cia magũrũ, moko na mugongo, gũgĩkũĩrwo hotekeku wake gũkorwo ambĩte kũhũrwo na kĩndũ gĩtuhu. I would like to state that Independent Medical Legal Unit, IMLU, is following up on this issue. As IMLU and in our press statement will even offer the statistic to tell you the rate compared to the last government. Yes, we have those measures that if are adequately implemented, then we can see a deterrence of police brutality, police killing, state brutality. Ithe wa mwĩkũĩrwo ũcio ũrĩa nĩ Francis Kang'ethe nĩ atarĩirie ũrĩa atũngirwo nĩ kĩmako kĩa njũragano ya kĩũnyamũ ya mũrũwe wa ũkũrũ wa mĩaka 30 ũrĩa augĩte anatungata ta afitha wa borithi. Tuliona kwa media na ndio tukajua kweli wacha tukuja tuchunguze. Nimeshindwa sana vile mtu anaweza kuwa ameshikwa na tena unasikia tena ameuawa. Sasa hiyo inakuwa na complication kwangu na ningetaka ukweli isimame. Maya mokĩte rĩrĩ rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha borithi ya IPOA rũthiĩte na mbere na gũtabania ũthuthuria wao wĩgiĩ njũragano ĩno, gũkũ kamishna wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri Frederick Shisia akĩhinyĩrĩria eeri acio moragirwo nĩ ekuirwo angĩ a ũici no ti maabitha a borithi. As the officers who are moving in the thicket looking for the possible position where the firearms may have been hidden, they were met by gunfire, and I think this is what prompted the officers to take cover and engage the other group. In the process that the two suspects were fatally injured. Mwĩrĩ wa mwĩkũĩrwo ũcio ũngĩ warathirwo mũthĩ o ũcio ndũrĩ ũrambĩrĩria gwĩkwo ũthuthuria, kuona ndũrĩ ũratambũrĩkana nĩ andũ a family yake.